Gavana wa kaunti ya Vihiga ekirite kĩrore watho ũrĩa etĩkĩtie ũkwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre wa andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno. Watho ũyũ ũgũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo bodi ũndũ ũmwe na commission cia kũrũgamĩrĩra andũ ethĩ iria irĩkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ciagĩa na rekondi cia andũ ethĩ arĩa marĩ na mathomo ngũrani kaunti-inĩ ĩno. This process was initiated by you yourself. You felt you needed a legal framework which will enable you to be fully considered and participate in your government. Watho ũyũ oho nĩ ũkũhe andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno mweke wa kwamũkagĩra mathomo matiganĩte ma kũhũra njeki ũũgĩ wao nĩguo makahota kũnyita itemi mĩeke-inĩ ya mawĩra ngũrani. On the side of implementation, we have not been doing well, and I know that's why even this closure of this financial year, I'm praying and I'm pleading with His Excellency the Governor to ensure that some of the projects that were undertaken in this financial year we are in should actually be paid. Those that are complete and have been certified that are complete, they should be paid so that we can ensure that our absorption rate is not alarming. So I need you establish a subcommittee or a committee within the department and within other relevant departments which will oversight the implementation of this bill. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Vihiga oho nĩ mekũgunĩka na kĩgĩna kĩa andũ ethĩ kĩrĩa kĩrĩmateithagĩrĩria kwamũkĩra ngombo cia kwambĩrĩria biacara ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria. So now there should be no complaint that we are not involved in government. We have given you a law. Now implement this law, and if the executive goes against it or the assembly, you have the law to refer to. You can even take us to court. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Thoni wa Jehia.